Igoti-ini ria Milimani, mucirithania Daniel Ogembo auma na agenia mwanya. Maobitha atatu a borithi, eri athuri na umwe mutumia, aria mekuuirwo guthie mugaru na ritana ria borithi ria utumishi kwa wote. Frederick Lelima, Sylvia Wanjiku wa Njohi na Stephen Chebulet Mulongi makinyirio igoti-ini ona gutuika matinacokia thitango tondu mwena wa thitango ni urenda ihinda makiria borithi meke uthuthuria na wona marekererio ni mekuhotomia uthuthuria ucio. A maximum of 14 days in the circumstances is reasonable having regard to the constitution. But that they be held strictly to that timeline. You do not need the accused persons to conduct a post-mortem. You do not need the respondents to be present when the post-mortem is being done. If the police do not know who the witnesses are, then how do these officers also know who the witnesses are? How will they then be able to interfere? Marugamirio ni Wakiri Ombeta uria uma na ihinda iritu akigeria kuiguithia igoti ati atatu acio aria matari marandikithia ndumiriri ni magirirwo kurugamirirwo ni Wakiri. Kuratuika ati Wanjiku na Mulongi mari wira muthenya uria atigaire marerikana mahingirwo kambini ya borithi ya ruhonge rwa urugamiriri mwena wa Athi River. But we only need to have a look at Article 49 and 50 of the Constitution, whereby a person can choose a lawyer of his choice, and if he's not going to get one, in case it's going to be a murder case, he will have to have a lawyer, whether we like it or not. It is the law. Igoti ni rihingirie wendi wa mwena wa thitango na waikia maobitha acio rumande rwa thiku 14 na ningi riatu ati ekuuirwo acio matigatwarwo ceceni-ini ya borithi nja wa Nairobi. Na kwa thibitari-ini nene ya Kenyatta, uthuthuria wa mĩĩrĩ ya Wakiri na acio angĩ ni wambĩrĩirie thaa 6 cia mĩaraho. Mwĩrĩ wa Wakiri niguo uma wa mbere na uthuthuririo kwa ihinda rĩa mathaa 4. Niguo gutigirira ati mihang'o ĩyo ni yatabanio na njĩra ĩna waragania, honge itiganĩte cina arũgamĩrĩri aria me haria mũtaratara ũcio ũratwarithirio na mbere. Nyũmba, rũhonge rwa mawakiri, thirikari na kiama gĩa kũrũĩra ihoto cia andũ kia IJM nĩ irũgamĩrĩirwo na o mũrũgamĩrĩri aratũma riboti yake kũrĩ arĩa mamũtũmĩte. Mũtaratara ũcio ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.